Kwacu wa Eliana rĩ. Wa Eliana. Ĩĩ. Ĩĩ. Andũ maragwĩta chũngiraũndi. Nĩ chũngiraũndi. Ĩĩ. Nĩkĩ? Marauga nĩ chũngiraũndi kabirũ-inĩ. Kana ĩno ĩngĩ ya maragwa ĩtagwo atĩa? Gakoigo. Ĩĩ. Marauga nĩ gakoigo. You see wa Eliana rĩ. Ĩĩ. Eh, ngenge cia ciana ciake rĩ Ĩĩ. cio ti ngenge no rĩu niĩ mwene waciĩte ngenge Ĩĩ, na nĩwaigua etwo wa Eliana Ĩĩ. koguo ti cũcũ mũkũrũ Ehe. ti cũcũ arĩa metagwo ndoti Doti komu. nĩ ta rĩu mũthoni ũyũ twĩ nake haha Ĩĩ. Eh, ũngĩona ũcũwe rĩ eh, na ũcoke one ũcũcũ wanyu rĩ Ĩĩ. it's a very big difference Ĩĩ, Hena ngũrani. nene mũno Ĩĩ. Tondũ ona cũcũ wa mũthoni ũyũ rĩ Ĩĩ. nĩ kũhũthĩire nĩ rika rĩa mami witũ. Ehe. Yes. It's true. Ĩĩ. Ĩĩ. Rĩu wa Eliana rĩ Ehe. nĩ cũcũ dot com Ĩĩ. na ciana ciake nĩ cirakĩrehirwo gĩcagi. Yes. Ehe. Na ciana ciake nacio nĩ andũ meiguĩte. Ĩĩ. Nĩ andũ maikaraga, they are city residents, not dwellers. O ti dwellers. Nĩ harĩ ngũrani nene mũno. Ya city residents Yes. na dwellers. Yes. Ĩĩ. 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 City resident. Ĩĩ. Yes. Ehe. Ĩĩ, na ti dweller. Ĩĩ. Rĩu matwara ciana gĩcagi rĩ nĩ marĩ hũthĩra ya gũfacilitate na lifestyle. Ehe. Matikaigue kwagarũrũka mũno. Mũno. Ehe. Yes. Ĩĩ. Rĩu mathiĩ rĩ Ehe. nĩ makuagĩrwo. Ndiũĩ kana nĩũrona ngari icio ithiaga ikuĩte tũbaithikiri na haha thutha. Ĩĩ nĩ ndĩcionaga bara. Ĩĩ, na andũ a rũgongo matiũkĩte. Nĩ mbaithikiri ĩkuohererwo ngari-inĩ ũguo. Andũ a rũgongo rĩ Ĩĩ. okorwo baithikiri nĩ egũkua nĩ ũhoro kũgũrũ kwa mbere Ĩĩ. ĩkũnjwo igũ. Ĩĩ. He kanyamũ kagũragwo Ĩĩ. na gatirĩ raithi kamekanism kau gakuoherera baithikiri. Ĩĩ. Rĩu ciana cia cũcũ wa Eliana rĩ Ĩĩ. eh, ciũkaga na baithikiri ũguo no rita rĩrĩ rĩ Ĩĩ. nĩ mararũrĩirio makĩria. Matinoka na baithikiri. Marokire nacio na skateboard He. na PS. He. Ehe. Yes. Ehe. Na maracoka maroka na rĩu kĩndũ kĩragegia itũra mũno na nĩ kĩrehete warĩ mwarĩ gĩtagwo inflatable swimming pool. Onao nĩ kũrũria. Ai. Ndiũĩ kana nĩ swimming pool ĩrĩa ĩho Ĩĩ. ĩhuhĩragwo ta bouncing castle. Ĩ, ndĩramĩona. Ĩgacoka ĩkaihũrio kĩ Ĩkaihũrio maĩ. ya mĩrukĩ. Ĩĩ. Rĩu marauga ciana rita rĩa ciĩrĩga gwa cũwe rĩ Ĩĩ. nĩ mamĩcire mũno swimming Ĩĩ. na tondũ matirendekana magĩe childhood traumas ta millennials rĩ. They carry their swimming pool with them. Yes. Ehe, ehe. Swimming pool ĩyo rĩu majirani rĩ Ĩĩ. nĩ matũmanĩte Ehe. ndũmĩrĩri Ĩĩ. makauga nĩ kwĩrwo atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Yes, kũrĩa mũciĩ wa rũgami rĩ kwa wa Iriana rĩ Ĩĩ. nĩ erwo ndibu ĩyo ĩhingũrwo ĩtaratũrwaria ciana nĩ munia tondũ ciana ciothe cia itũra iraroka kũrũ kũrĩkũ. Iraroka kũu kwa ndibũ. Show ground maraya mũithikiri mathiũrũkia ĩĩ Ĩĩ. skateboard ĩĩ Mathithi na makerikia harĩa swimming. ĩĩ chublu. Ĩĩ. Itũra rĩtirakenio nĩ ũhoro ũcio Ehe. tondũ mambire nginya makĩrakara nĩ kwĩrwo mamomĩrĩrie. Ĩĩ. Eh, tondũ gĩgĩkĩrwo maĩ rĩ Ehe. kwambire kũhingũra ini ciothe monorĩrio kwao kwa wa Iriana. Mambire gũitĩrwo maĩ. Tũrahingithirio maĩ gũkũ kũihũrio ndibu kwa wa Iriana. Rĩu kũu nĩ ndemu ĩkuo. Kũu rĩu kwĩna karĩmĩnũ kĩndaruma kĩ kũndũ kũrĩkũ. Gĩ kũndũ kũu. Ĩcinga. Ĩĩ. Ciana iraroka kũndũ kũrĩa itirarĩa mĩciĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Na kũringana na heho ya kũndũ gũkũ rĩ Ĩĩ. maĩ no mahehũkire kuma 8. Na ciana iraroka hau 2 ciana icio itikũrwara mĩrimũ ya ndithithi. Mĩrimũ ya ndithithi. It's very 1990. Nĩ waĩria na amenye atĩrĩrĩ Ĩĩ. kana nĩ kahingo gwĩkĩra mwena ũcio Ĩĩ. tũheanae mathaa marĩa ciana igũka kũndũ kũrĩkũ. Igũthiĩ ndibũ ĩyo. Tondũ ciana irathwo kũndũ guothe gũkũ cikiuma kanitha ũguo mũnanda kwa wa Iriana. Nĩ mũnanda. Na mũnanda wa ciana. Na nä tå raigua ndibå ä yo ä ngiuna Ĩĩ. kå ratuä kä ä ngä twata ithuothe ä tå cokanä rä ria roko twendi. Na twaria athuri aitå nao Ĩĩ. makira makauga reke ciana cione mwago. Marauga ciana cienjoi Ĩĩ. na tio mamateng'eragia kwa mũbĩa mahingana gĩthũri. Ciana ithamĩire kũu. Na arĩ acio a wa Eliana Ĩĩ. merwo Ĩĩ. meigania rĩ Ĩĩ. matige gũtwĩtĩĩra tondũ ndaigua kũrahagĩrwo rũrĩnja rwa mũcere o mũthenya, ciana itirarĩa mĩciĩ. Na element ya kawiru kwa umbali. Auga aca ciana ici irio icio cikuonio nyama o mũthenya macoka mathiĩ rĩ tũcigũcoka ibundithio nũ terere. Nginya ciroka ciĩhũnithĩtie itingĩhũgũrĩra itheri. Ii. Nĩ mũthenya ũngĩ Samu wakwa ndĩramũheire mahu aroria what are those. Ĩ nĩ kũhũnio mbũri kũrĩa wakorwo nĩ ekũhota gũtũra ĩkĩte ũguo. Ii. Nĩ sawa. Ii. No akorwo gĩkĩhingũrwo maũndũ macio mothe magakũnja ũrĩa makũnjaga mathiĩ rĩ matige gũtũmenyeria ciana citũ mwago. Nĩ makene nĩ Singapore ĩramakuhĩrĩirie. Na itiragirio tondũ ciana cia waeriana rĩ Ii. maraugire mwana wothe nĩ mũhingũre. Nĩ mũhingũrĩre. Yes. Ii. Ĩĩ, mararehe thĩna mũno atumia. Ĩĩ. Ciana na itirauma na nguo mĩciĩ, marauma na tũnyatha. Magĩthiĩ ndibũ mũnanda. Na mũnanda ũcio rĩ nĩ ũra refreshwo every 4 days. Nĩ ũracenjio maĩ. Koguo every 4 days kwĩna power water ration. Ii. Tũrĩhingagĩrwo maĩ ciana itubĩre. Atĩrĩrĩ, onokorwo makĩrĩ na mbeca cia kũrĩha mbirũ rĩ karĩa mena tũnyua tũnyua twa kũnyua maĩ, ithuĩ tũtirĩ. Na kĩũndũ gĩkĩ gabana wa iria nĩ aregete rĩrĩa athanaga. Nĩ aregete ũhoro ũcio. Kĩndũ gũtubagĩra maĩ-inĩ ma kũnyuo. Yake maruga wa Eliana has colonized their children. Ciana ithiaga kũrĩa kwĩ mĩago. Atĩ kwandĩkĩtwo nginya andũ arĩa kũrugĩra ciana icio. Ii. Itikahũmũkio mwago. Nĩ mwago thutha wa mwago. Mũndũ arahĩtũkĩrwo hau rũgiri ũkaigua inda kaigua yes kidole sambusa. Ciana nginya irarakarĩra igũrũ rĩera rĩacenjia gũkahana ta kũngiura. Ii. Nĩ kwehererio mwago. Ciana icio raigũgĩthĩa thambura. Twakiuga baithikiri icio icokio Nairobi. Ii. Ndibu icio cia mbaruni cihuhũrwo. Ndibu cia mbaruni. Cihuhũrwo. Ii. Ciana ithake o ũrĩa ciathakaga kĩmerera. Magũgĩtũra ũguo mĩaka yothe. Kũndũ gũkũ kwĩ rũĩ na ti rũihũru, ciana nĩ ithiĩ rũĩ ũrĩa Kana ihũre mĩbira ĩyo ihũraga. Ciana nginya nĩ iratũrakarĩra rĩu nĩ ciratuĩka moodings. Ũrarĩria mwana akarakara. Ii. Nĩ kũmũruta mwago-inĩ. Ii. Magĩthiaga kũu nĩguo marĩrio mathũngũ. Na ti gĩthũngũ ciramenya kĩnya kũrĩa kĩrĩ ciroka ũkaigua cikĩũrania kwanyu nĩ kũrĩ nĩ kũrugagwo ngima. Marakĩrakara nĩ ciana kuona mwago. Akoigwo cũngĩra ũrikwa wa ĩriana na kabiro-inĩ. Kapsabet kana Kapsabet nĩ yathirire. Ĩrĩ o kuo ona Naikuru no kũrĩ. Ii. Na mambore ĩyo ya Gĩthumo. Thaa 9 na 40.